muthenya tutare twaikara ringi muthenya tubangirwo ni Ngai tondu ndatukiragia kuhotwo tukiragia tuhotane na nigetha tuhe wira mweru ri umuthi maundu ni mekwagirira thiini wa ritwa ria Jesu hallelujah hau ni amenine hallelujah ni gukwagira Jesu ni mwega otherwise kuhana nie ndi mwega muno ndi kwara gukoro wega na twagioka nigetha tukorwo tukiaraniria na mwiroreri na no wega ngiheane mukana ni tondu wa andu aria a kamera tondu ni hena kaundu mekaga magaguthakaria makiria tondu hena jamba iraugiria atiriri hena jamba iraugiria atiriri ati combination you ni njega tondu Kihumo ni muiru urenda kuga ni manjeruhagia ndio kana ni njikira nguo ni nie nguo heina riu ria wewe chonjo muthuri ria fataire kuira kidogo kabisa ni rangi ya besa bai ngire rumo no ri namba 4 gekira tu haya nego na lawaya no ndiega kweruha muno tikwega mwathani ni mwega reke mwire tweruhe na ona ngeira no mwega bata ni mwega kai Lupita Nyong'o atairire na gitongoria na kuria ndakwira ma ario ko mundu eitikiria uria ha mundu eitikiria uria ha no ira ni uratucabirie na kini ndino ni ndagitari dukana ubio guo ringi danauga 60 katika mnyambuliko wa kitenzi ati atumia 60 kai tugikoro twikiria ai kuri mathiaga makiria we ndronire ugimungi wandikita gwatirire mundu wakwa no ngabaita 45 ati ratha ici ndia guthite 10 na kurari thinacara ati kuri andu matari githimi hau ni turiuria ndagitari next time wokari ni uri murie kana kuri andu matari githimi no rocio andu ndio bendaga subject imwe muno tondu ira ndireroreire feedback ya jamu yo ri ndona andu ndibendete gukena heto maundu tutaragia andu maragia na miheho ukwaragia guku gwitu na hindi iria twaria ri na ni maundu nomo actually ri mundu akona ni mandu ni mekaga uguo no he no raugiria ati ndarorio feedback icio ndo mo kiuga ati ri ati niyo wakwa ndirekiri uguo arangutha iteke ni wega ni tondu ni aigua mwathani ni mwega na ni mumandu muno ukiaga gwika uguo ni no uthire thibitari otherwise tucokie ngatho kwi Ngai nigetha athie na mbere na gutuhotanira muthenya wa umuthi ni uhoro wa witikio ni gwitikia maundu maria urerigirira ta meho na mario tarona na mario tarona ta meho ni kuona ati uingatitwo nyumba no hakiri-ini ciaku irakuonia mbica yaku kuoya mukuo kugia broti na gwaka ni tondu uri ohotithanagia ena hinya niwe watwirire imagine mwene indo agikwira itikagia na agaguthathaurira maana ya gwitikia ati ni gwitikia ni kuona maundu maria matariho maria agirire ni gukuhe we ta meho imagine hau ni hega muno ni no ngikwira witikie na ndigakuhe mukuheia kwirite witikie ri wetereire kitika baba jagirirwo no gwitikia tuhoere na nigetha twambiririe muthenya na kuhotana na witikie ucio ni horo mwega muno makiria ni horo wigie gwitikia na gwitikia kai mundu ekuona uguo ni twitikie niguo thai thathia Ngai thai thathia Ngai thai thai thathia Ngai thai thathia Ngai thai thai thathia Ngai thai thathia Ngai thai ni twagutea mwene hinya wothe thengio ni tondu wa muthenya wa kirathimo uyu watuhe Jehova thengio ni tondu ni ukoretwo githie na mbere na gutwarana na ithuĩ twenengera na moko-ini maku nigetha ututongorie ututongie na utonga wa na iguru ithe witu mwathani ni tondu ni kiugo giaku ithe wa maroho maitu twaiga mwiroreri moko-ini maku ni kuri maragirira mahinda maritu ni kuri marwarite ni kuri makiarite indi we niwe kihonia kia mothe ni twamaneana kuri we Kristo tugithie na mbere na mawira maitu turathime no tutongorie na watuhotania no turiuga no wagiriire tukiuga thai thathia Ngai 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 thai amen thank you Jesus thank you Jesus watoto wanarundi shule Januari 4 ciana icoke thukuru ciothe ithie igathome na miaka gutire mwaka ono umwe ukura koguo gitirivo gike kia tamu ici igiri kirakorirwo gikiurira gatagati gigukorwo gigithinikiririo mwaka wa next year na tondu next year no kwirwo ko kwina mwaka wa guthomo reke nguri atiriri macokari meguthikira the next o mundu aguthie kirathi kiria ari eke kigeranio no mabe mathomithio term 2 tondu matinathoma term 2 haya mathoma term 2 no magathoma term 3 no ihinda riu ni gukore ni kureho hamwe kunderio then uhoro wigie
andu a form 4 mageka kigeranio kiao makihinde kia mweri wa 3 mweri wa 4 kogwa ciono na mwaka undu ku no aya angi maguthie makachite kahora nginya matigire gutire mwaka wao ono mwe ukora kogwa mwaka uyu ri mwaka ucio ngiri noguo megwika kiranio na maruge kirathi kiu kingi yes na riu ningi ni kaundu ni no nyende kumenya atiriri riu trend no twa set ya ciana gwikaga igeranio cia KCP na KCSE mweri wa 4 ri niguo iguthie kana calendar ni yagaruruka maundu ni meguthie macoke magaruruke moke nomo mahota kurikava miaka ino mwaka uyu na mwaka uyu ni gutake log tondu nona ona next year ni mwaka wa guthoma koguro naguo no ukugeria gukunderio nginya next year nigetha by 2022 next year mweri wa 4 riria mathiaga maria mathia mahingaga cukuru nirio aicio ngi makarikia niguo riu aria magireirwo gukorwo makirikia December ino magakorwo makirikia nigetha ni ona ndiroririria ni undu wa aya makarua riu irua ri ka tugakorwo twi holiday ni undu wa gwiciria irua tukarinywa cai no wa mweri wa 4 riu ti December uria andu mamenyerete tondu riu nona riu mundu ona akirua tha ici ri riu no tigukiuga riu na January akiri thukuru ndakorwo arikitie niguo ni guthi kuona ta maiganaine na mwarimu yes na mwarimu ambagie guikia mwarimu ikofi akiroraga tuire turia tungi na maitho ona tiga toguo nginya guthi gwithamba mari nwe magithia handu hamwe kwa size cia kubudi hau na hau mathanie mbere kaiye mbere nitugutobora riu ri maundu mahana atia kuria ku covid andu no marathie na mbere na kwirwo meke ate covid no marero memenyerere no kurio na kamwene ni tondu kurio na kambuni ingi kuma Korea America irakiugire ona ni onete vaccine kogwo riu turio na kirigiro kia na kirigiro ni gukwagirira na riko no yuke andu matige gukorwo magite mioyo yao no before that andu makorwo makimenyerera tugacokia ngatho njitugo ngicua Kariuki Kihumo kaunti ya Nyandarua agakuririkania ni thengio muno na ni tukoragwo twinyihitie ni andu ari othe makoragwo makinyitanira na ithui na kwaga gututiga tugakena hamwe tugathoma hamwe tugatheka hamwe tondu Ngai ria twendete ngakuririkania utwiroragire Facebook Kameme TV Kenya Kihumo ingira oguo uingire we utegukorwo wi handu he TV ni ugacoka ugashare group ini ciothe nigetha andu makorwo makimenya gutiri undu mwega ta gukorwo na information no ukorwo na information ya maundu maria akoragwo ngika basic no ni wega muno ukorwo na information ya Kihumo iyo koragwo nayo haha ya uria bururi ureyarira nigetha ukamenyaga ugatiga guthi gukorwo guikaraga thi wiragwo ni athuri uria kurathie na mbere thikagiriria Kihumo na andu aria maroka ugathi uga click the share button Facebook Kameme TV Kenya Instagram Kameme TV Kenya Twitter @Kameme TV Kenya na nie jete Wangeci Kariuki Facebook Instagram Wangeci the brand YouTube Wangeci Kariuki wagwan oh yes na kimenyu mwe ndagituraga kogwo Wangeci arakiuga tugakiaraniria na ugatuhe mawoni maku atokinya ne kwariria maundu mare memethaini ni tondu he maundu tutangituika tutangitua tutimoi kogwo tukaraniria ugaikia muhwa waku na nigetha na ithio tugatenderia na ni ukonjita Maina Kihumo mucera wa bare ya mutaimeri mawathani Dewa Mwangi na Maina na ni undu wa horo cio wa Kihumo riu twambe tukorwo tugithiini wa statistics na nigetha ngoro ngikutariria uria kurathie na nigetha ukorwo no menyo no ngakikuririkania ati hindi ciothe no gwithamba moko gwikira mask na kwaga kuhaniriria reke gutware imwe kwa imwe nake Kihumo akorwo akihariria na mugeni wake Mwathani arothie na mbere na gutugitira thiini wa ruhuho rwa gikuo ruria rurathie na mbere rugicanga na nigetha kuoya mioyo ya andu rwa COVID-19 tugithie na mbere na gwithamba moko ona gwikira mask na gukorwo uteguthie kuri andu aingi gutukana na andu na nigetha ukorwo we umwe utari hatikaini tuonete andu nginya andu turutanagie nao wira marwarite murimu wa COVID-19 tukona atongoria marwarite amwe makahona na amwe magakua maroma makwega kuraga thaici tukiaria uguo gutire mundu utoi kana gutire mundu toi mundu mukuhiriirie kana mundu oi akuite ni undu wa COVID-19 kana akarwara murimu wa COVID-19 o guku nakuo thirikari igithie na mbere na gutwira uria undu ucio uthiete na mbere na kumagagia na ni king'uki rita ria keri ria COVID-19 gwire uria ministry ya ugima wa mwiri rakiuga
Muthenya wa ira mathaa ruguru mathaa 24 tugakiona andu 559 ni marakorirwo magithimwo na maronwo mena murimu wa COVID-19 kuma kuri andu aria marakorirwo magitarwo 378 kou ni kuonania ati no irathii na mbere ikiguaguaga tondu na mbeo itaritwo otonini rungu rwa mathaa 24 undu uria urehete andu aria mororete murimu wa COVID-19 positive gukorwo mari andu 7,800 na andu aria marwarite murimu ucio na andu aria mathimitwo bururi-ini ngakuririkania gwati uria wiho no andu 7,793 na 26 andu aria mahotete gukorwo magithimwo ni thirikari kumana na mamilioni ma Kenya koguo ngagikwira ugwati uria ho na dawa no kuigitira na kuma andu acio aria marathimirwo maraonekana na murimu ucio andu 559 andu 541 ni a Kenya 18 ni kuma mafururi mananja. Tukirora uria uhoro ucio urathire na mbere na kugayo counties Nairobi niyo irari na andu aingi irakuite arwaru 278 Meru ni 82 Kilifi 41 Mombasa 41 Kiambu 27 Machakos 16 Uasin Gishu 15 Kajiado 9 Isiolo 8 Nyeri 6 Busia na Kakamega na Tharaka Nithi na Garissa 3 na Murang'a Mandera ni 3 Kwale 2 na Marsabit 2 na Ikuru ni 2. Tugithii na mbere Kirinyaga Vihiga Homa Bay Taita Taveta Pokot Tana River Kitui Kisumu and Elgeyo Marakwet ni mundu umwe tugithii na mbere na kuona undu ucio ni ati 778 na gatagatika andu aria mahonete ni 337 mahoneire micii kwao igana rimwe ria 41 makoretwo makirekererio kuma thibitari ngurani undu uria urehete andu aria mahonete ngai arogocwo gukinyiria namba ya andu 46 andu 248 na riu uhoro wa kieha na uhoro uria urathie na mbere na gukorwo ukiinainia bururi ni ati mioyo ya andu 18 ni urite rungu rwa mathaa 24 maroma makwega kuraga na andu a family marogia na thayo na andu acio aria mongererekeire magakirehe andu aria makoretwo makwite bururi-ini gukinyiria namba ya andu 1,228 na riu andu 1,228 makomete thibitari ngurani guku bururi-ini andu 590 andu 5,960 makiri micii-ini kwao makirigita 48 ni makiri ICU 27 ni marathie na mbere na gukorwo magisupportwo na riera 33 makiri thiini wa oxygen. Nao andu 97 ni makiri maraheo dawa ngurani o undu umwe makiheagwo na riera nigetha gutigirira ati maundu mao ni maikarite wega 78 makiri wadi ngurani metereire gukorwo makirothiririo uria marathie na mbere andu 23 makiri HDU o magithie na mbere na kwamukira urigiti ucio kuma riria mweri uyu wambiririe ni tukoretwo kana thirikari ni koretwo ikirekodi andu 19,927 andu aria mororite murimu wa COVID-19 mweri uyu na andu 278 magagikorwo makuite ni undu wa COVID-19 ngai arotuiguira tha. Ogwo niguo gutarie thiini wa ithabu riria riraneanwo ni thirikari na kuhitukira ministry ya ugima wa mwiri andu magithia na mbere na kwirwo memenyerere na gwikira mask gwithamba moko na gusanitize na kwaga guthie kuri andu maracemania. Nguririkania uhoro wa Farmhold Ventures magithia na mbere na gukwira ati mena mugunda mweru uria maruguritie kuria Sunrise Garden Matu barabara-ini ya Kivandini Masinga bypass na ni mugunda hutitie rami marendia 179,000 na imagine magagwitia 50,000 deposit icio ingi ukariha gwa kahinda ka 1 year kana 12 months. Ni maraheana discount kuri andu aria mekuriha cash o ndumwe na andu aria mekuriha na kiema. Ni matwaraga andu kuona broti ici muthenya wa Wednesday na Saturday ni undu wa horo makiria macerere Ruiru Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank. Kana mahurire thimu ici
0700-670-220 0700-670-220 kana 0700-667-922 0700-667-922 nigetha mwaranirie nao. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Na hau ni otogokinya ndumiriri kuma ministry ya ugima wa mwiri ngoro ngikunegereria kihumo na kia gutwarithia hau hangi maundu moria bururi uregariura ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ.